Kũringana na riboti ya honge itiganĩte cia kũhũrana na mogwati rungu rwa ministry ya ũgitĩri, gũkinyĩria mũthenya wa Kiumia makĩria ma andũ 81 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mwaraho. Andũ 7 matironeka, mĩciĩ makĩria ma 68,000 igathererio ngero iria ihanĩkĩire kaunti 22 cia bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ngero cia mwaraho ũyũ, kũrĩa andũ 37 makuĩte, irathĩro andũ 21 magakua, Rift Valley andũ 8 magakua, Nyanza andũ 7 nĩ makuĩte, gĩcũa-inĩ arĩa makuĩte nĩ andũ 5, nakuo gatagatĩ ka bũrũri andũ 3 nĩo makuĩte. Kaunti cia Nairobi, Kisii, Homa Bay, Taita Taveta, Kisumu, Baringo, Narok, Machakos, Kericho, Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Migori, Siaya na Makueni nĩ imwe ihutĩtio mũno. Ngero cia mwaraho ciikaro-inĩ cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie, ũthũkangia mũnene mĩgũnda-inĩ ũkonekana na mathoko na biacara ikarahĩrwo. Arathi a rĩera maruga mbura nene nĩ ĩgũthiĩ na mbere, mwaraho nĩ ũgũthiĩ na mbere, makĩria mwerekere-inĩ wa mbura nene, no ũritũ wa mbura nĩ ũkanyihanyiha mweri-inĩ wa gatano. Ngiriboti Inooro TV, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.